Executive and Ikaro kia mwanya umuthi bunge ya kaunti ya Kirinyaga nihitukitie budget ya mbere ya mwaka wa 2023-24 ya muigana wa ciringi birioni 3.5 niguo kwambiriria kuhingia ciirano iria merire muingi wa Kirinyaga kuhitukira tabarira itiganite kuringana na muikari giti wa kamiti ya budget Geoffrey Gakuru hari imwe ciahonge iria ciamukirite kigina kinene bajeti neno niruhonge rwa urimi rukiheo mirioni 497 iganda na wonjoria 275 ugima wa mwiri mirioni 246 na rĩu mathibitarĩ marĩa mambatĩrĩtio ikĩro magĩtanywo kũgacĩrithio iria tũkoretwo tũkĩgeria kũdevelop yambĩrĩirio na ya kĩrũgũya onacio nĩtwacihe nĩtwamĩhe mbeca nĩgetha harĩa gĩkũ ĩtigarĩrĩire kana ĩĩ nĩ machines ni ngũririkana ya president yarĩ gũkũ tũkĩhingũra our governor our excellency and Mbunge nĩahoyaga no tũteithĩrio na some equipment na for that reason onayo ĩna mbeca nĩgetha kĩrĩa tũngĩaga ona tũkĩhoyaga kwĩ national government ona ithuĩ tũhote gũkorwo tũgĩteithia kaunti itũ mwena-inĩ wĩgiĩ iganda mwena wa thagana mũingĩ wa kaunti ĩno na makĩria arĩmi nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene kũrĩa marĩtwaraga magetha mao no rĩu twagĩa na kĩganda gĩa gũthondeka indo ciitũ either nĩ avocado and the rest ona kahũa na majani na ciarĩkia gũtuĩka processed igatumwo nja cia the cianja nĩ kuuga Wanjikũ nĩ egwĩkĩra mbeca mũhuko na ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmarora Leo niengoria executive chief officers CCs makoro makiruta wira wagereire kulingana na budget ile twabitukia Ihinda ni rĩu kigina kia ukuria wa matura nikiongereirwo kuma kuri ciringi mirioni 7.5 nginyagia ciringi mirioni 15 rĩu MCAS ya makiuria thirikari ya kaunti kwaga kuingira mihango yao How to request the leadership to raise high and protect the members, the award-based projects, so that the executive may not root, and I say it roundly, may not root from the award-based projects that belong to these honorable members. Na niguo gutigirira mbunge no ni yaruta wira wayo wa kunyabara mirutire ya wira ya thirikari ya kaunti mutongoria wa ringi mbunge ine no murithike fega era ni iria ati ni megutigirira thirikari ya kaunti ni yatungatira muingi uria kwagiriire na kuheana mubango wa tabarĩra ya cia ũthii wa na mbere na thaicikira tũroria ni tondũ twahĩtũkia budget kuma tarĩki ĩmwe matũrehe program or now they are planning to implement the budget. So, together, we are to oversight, or to get ID, na okorwe. We smooth na to ensure our jiko wa Kirinyaga ni ataithika na budget ino. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irarũgamĩte nĩcio ikwamba kũrĩkĩrĩra mbere ya ingĩ ciambĩrĩirio ta ũrĩa mũnini wa speaker Jinaro Jamumu aratarĩria. Youth nĩ tũrenda kũmanyitĩrĩra mũno nĩgetha tũmeherie maũndũ-inĩ maya ma njohi na ndawa cia kũrebia nĩgetha tũmacokanĩrĩrie. O tũkĩmathomithagia tondũ nĩ twekĩra mbeca cia polytechnics. Thutha wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kũhĩtũkia bajeti mũthenya wa ũmũthĩ rĩu kĩrĩa mũingĩ wa kaunti ĩno wetereire nĩ kũhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo na njĩra ya kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra iria irakwamĩte handũ-inĩ ha Kameme TV kuuma ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ